na thĩinĩ wa NYM Media gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mwena wa Juja Juja Gacororo na o ta ũrĩa ũrakĩona haha ndĩkĩrĩ na mwanake mũrũngarũ ta mũri wa itumbũ sasa. Oh, karibu sana gũkũ kwa NYM Media kana kwa Nyarari ya Mũrang'a na gũkũ tũkoragwo tũkĩũria thimo cia ũgĩkũyũ. Ndirakĩmenya kana wĩ mũgĩkũyũ karĩng'a kana we ni wale wa Bontao. Aha. Thengiũ mũno nĩ kũnyita ũgeni gũkũ na ngacokia ngatho mũno. Oh, wĩtagwo atĩa? Twambe tũkũmenye. Wĩtagwo Mwai wa Mwangi. Wow, Mwai wa Mwangi. Kũringana na ũrĩa akorwo akĩji introduce nĩ tũraigua atĩ ũcio nĩ mũgĩkũyũ karĩng'a. Mwai wa Mwangi, ndĩrenda tũgĩkorwo tũkĩrũcokia mũkaro na thimo icio. Tuone kana Mwai wa Mwangi nĩ oĩ thimo kana hihi no gĩkũyũ aragia kana nĩ mũmbontawi. Twambĩrĩrie. Nona mũndũ ũyũ ũrĩa ena ũrũme. Ah, ngwenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria na Mwai wa Mwangi, kanua karĩ mata. Kanua karĩ mata gatihũaga, ũguo nĩ ta kuga ũngĩenja gĩthima nginya tene na tene no kĩrĩkũheaga maĩ koguo gĩtikahũa o rĩ o rĩ. Koguo kanua karĩ mata. Haya, kwĩragwo ageni erĩ matirĩ kĩ? Aha. Ĩyo nĩ yaritũha. Tũthiĩ ya gatatũ, kwĩragwo mũcere na mũkũndũ. Ũguo nĩ ta kuga atĩa? Ũngĩcera na mũndũ wĩna umithio onawe nĩ ũkũgera njĩra ya umithio, no ũngĩcera na mũndũ mũũru na ũkũgera o ĩyo o agerete. Tũthiĩ thimũ ya kana Mwai wa Mwangi, kwĩragwo kĩrema arũme kĩgeragwo nĩ gĩkue. Kĩgarũre. Ũguo nĩ ta kuga atĩa? No ta kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũmũ mbere ya gũtirĩ mũgate mũmũ mbere ya cai. Atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrema kĩna hinya, ona magego kĩna hinya atĩa kĩngĩrema. Thimo ya mũico rĩo ngũkorwo ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩ itina. Nĩkĩo kĩigaga. Kĩrĩa kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũngĩrehe cuba ĩtarĩ na shape na thĩ, ũngĩmĩiga no kũgũa ĩkũgũa. No rĩrĩa ĩna ĩ flat harĩa thĩ, nĩ ĩkũrũgama. Thimo ĩyo hihi ĩrenda kwĩra mũndũ atĩa? Mũndũ wĩ hau ũguo, ũtaũku wayo nĩ ũrĩkũ? Kana ĩratũruta atĩa? Ũrutani wa thimo ĩyo nĩ ũrĩkũ? Ũtaũku wayo nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ tũgĩcoka mwena-inĩ wa wĩgiĩ andũ, rĩrĩa wĩna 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 wĩ mũrũngĩrĩru. Nĩ ngatho mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Mwangi. Na icio nĩcio thimo cia mũthenya wa ũmũthĩ. No hena thimo ngwendaga tũkorwo tũkĩmĩrũngĩrĩra wega. Twambĩrĩria na thimo ĩgiĩ kanua karĩ mata gatiĩkaga atĩa. Mwai akorwo agĩtwĩra gatihũaga, no kwĩragwo kanua karĩ mata gatiagaga wa kuga. Kanua gaku kena mata rĩ, ndũrĩ hĩndĩ atĩ ũrĩũkĩra o ũguo, no ũrĩgĩa na ũndũ wa kuga. Hena thimo ĩngĩ ya kerĩ. Mũcere na mũkũndũ akũndũkaga take. Ũguo nĩ ta kuga atĩ ũngĩkorwo ũracera na mũndũ wĩna mĩtugo ĩtarĩ mĩrũngĩrĩru, onawe makinya macio ma mũndũ ũcio ũtarĩ marũngĩrĩru nĩmo ũgũkorwo ũgĩbuata. No ũngĩcera na mũndũ wĩna mĩtugo mĩega, mĩtugo yaku onawe nĩ ĩgũkorwo ĩ mĩega na nĩ ĩgũkorwo ĩ mĩrũngĩrĩru. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwai kana Mwai wa Mwangi nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ gũkũ kwa NYM kana kwa Nyarari ya Mũrang'a Media. Gũkũ tũkorwo tũkiuga nĩ rũcoke mũkaro na gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thimo cia ũgĩkũyũ hamwe na ũrutani wacio. Angĩkorwo wĩ hau wĩ mũgeni na ndũrĩ ũra subscribe gũkũ kwa NYM Media, tafadhali subscribe, like na ũshare video ĩno na ndũkariganĩrwo atĩ twĩna thimo ingĩ nyingĩ iria irakorwo igĩũka. Asante sana, ngetwo Nyarari ya Mũrang'a. Karibu karibu tena.